na waki kuhuthira bao to waki tu amu nerogano ruthaka rwa meciria ma mundu na ururu wa metitu na gutakire metitu gutire bao na kwina metitu gutare mundu gutire bao na nikio muthenya wa omothe tucerete mwena wa Rwaka kabuni nene ya MyWood kuria tugukorwo tukinyitanira na CEO wa guku Kathi Andrews twarie maigi megi wonjoria wa bao guku furorini nie mutafanya waku geto wairimu wa Kimani ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ĩno. Ngatho cia mwanya muno tabarĩra tiĩngĩ ĩno nĩ ya waki na UGEMU ngwĩre tutucerie kumwena wa Rwaka kabuni ya MyWood na hatuna CEO wa kabuni ĩno ũrĩa ngĩkorwo ngĩkũmunyita ũgeni atwĩre marĩtwa make. Karibu sana. Ntoke nyita ũgeni tabarĩra itu ya waki na UGEMU na twakena muno nĩ gũkorwo tũgĩũka gũkũ. Tũrĩngĩ twambie na gũtwĩra marĩtwa maku. Niĩ njĩtagwo Linet Kathambi. Nĩ marĩtwa makwa. Linet Kathambi, ĩno nĩ biacara ya bao wambĩrĩirie rĩ? Mao nyendetie for quite some time. Ũyũ nĩ mwaka wa mũgwanja ndĩ biacara-inĩ cia bao. For 7 years. Wagire na rĩciria rĩa kwambia biacara ya bao na ti biacara ĩngĩ yothe nĩkĩ? Ndarĩkia cukuru form 4. Nĩ ndethire kũndũ kwa that time nĩ ndĩũretha ũrathiĩ nakũ. Rĩu ndiarĩ na capacity kana aciari matiarĩ na capacity ya kũndwara college. Rĩu ngĩona wĩra handũ yandire. Rĩu hau nĩyo the whole idea ndaconceivire. Yes, like one day one time I'll have my own. Okay, wow. Yes. Rĩtwa MyWood rĩaumire kũ kana rĩarĩ rĩciria ũcirĩte kana rĩtwa MyWood? MyWood nĩ rĩtwa ndethete for quite some time. Tondũ nĩ ndendaga a very unique name. Na kĩndũ andũ marahota kũrelate nakĩo wega. Rĩu that's how I came up with MyWood. Bao ciakwa. Kwĩna kambuni nyingĩ mũno igĩkoragwo biacara-inĩ ici cia bao na mateithagĩrĩria harĩ waki na gũcihũthĩra. What makes you stand out inyuĩ ta MyWood mũgekũra na kambuni iria ingĩ cirĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na mũgatuĩka mwĩ compatible na biacara icio ingĩ? I think MyWood kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte nĩ gũtuĩka solution givers. Ithuĩ tutiendagia bao tu, no twendaga client mamenye once mare mathĩna mao ma bao. I mean ithuĩ nĩ ithuĩ tũrasolve mathĩna mao mothe ma bao. Rĩu tũgĩtuĩka solution givers to kwendia bao tu, but ona yakinya hĩndĩ ĩrĩa ku advice mũndũ ũrahũthĩra bao ĩrĩkũ maũndũ mau mothe nĩ twatuĩkire more of giving solution makĩria ma kwendia tu. Rĩu andũ makona they are getting what they want na solution maramona haha. Nĩguo methe solution nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo kana nĩ thĩna ũrĩkũ mũndũ no arigwo harĩ biacara ya bao kana mũndũ ũhũthĩra bao? What are some of those mathĩna marĩa makoragwo naguo nĩguo mũkĩmahe solutions na solutions yanyu ikoragwo irĩkũ? Ũguo ndakwĩra one, we advise clients bao iria makũhũthĩra stage ĩrĩkũ ta foundation bao cia foundation, tissue cia shutter, tissue cia roofing, tissue cia finishes. Rĩu gũkorwo kwĩna different types cia bao na cihũthĩkagĩra maũndũ different. Rĩu ithuĩ we take you through nĩ bao ĩno akorwo nĩ frame cia mĩrango ĩno nĩyo the best na tũgakuonia wega this is quality number 1 ĩno quality number 2 kana tũmĩtaga grading. Kwĩna grade A, kwĩna grade B, ũguo. Rĩu we will advise you nĩ grade ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra, nĩ type ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra hĩndĩ ĩyo hau ũrĩ stage ĩyo ũrĩ ya construction. Ta rĩu kĩmera gĩkĩ tũrĩ thaa ici nĩ kũrĩ na more preferable bao iria ikoragwo ikĩhũthĩrwo, as in bao nĩ ikoragwo seasonal he hĩndĩ ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra bao rita rĩrĩ na maybe different types of construction toguo watwĩra he mũndũ ũrenda
gwaka nyumba ya gũikara permanent na mũndũ ũrenda gwaka biacara gatekũnina mĩeri ĩna no athamio. Are there different types mũkoragwo mũkĩrora? Yeah. Tuna bao cia aina nyingĩ. Tuna cypress, tuna pine, tuna blue gum, tuna mukima. Icio ni softwood, icio ciothe ni mwena wa softwood. Na tuna rĩu hardwood. Hardwood ni bao ta mahogany, mvule, bao ta icio rĩu hardwood. Rĩu we woka wanjĩra ũrenda gwĩka ũndũ fulani ni Google guide on what is best for that purpose. We take you through pole pole. Again, no ni turoraga muko waku uri ohana okakanjira ni ndina pesa fulani kana budget yako ehana o. I'll be able to guide you according to your budget. No matigurana haya purchase yoko wina mbeca nini na urenda kuriha pole pole togo ni mwako urathi na mbere ugo take maybe months no nduri na instant money ya kwambiria. Do you give them duration kana? Yeah. Ni tukoragwo woka mwana ucio tukoragwo na payment plan tumetaga lipa pole pole. How would you at your own pace? Yeah, or at your own pace. Ugoka tugagwikira quotation indo cio thiri urenda. Nitwagwikira quotation. Once you approve tukahigura account, you just give us your details. Tugakuhigurira account. Nitwakuhigurira account we riu ni ukumenya kindu kira uguikia. Wakorwo uguikia every day, wakorwo ni ukuhota weekly, wakorwo ni ukuhota monthly. Riu as we work with your quotation. Na quotation hiyo decijagia ona wakorwo uraria in 3 months or 4-5 months. Riu warike nigo tugakurehera indo cia. Hari wakina UGEMU twendaga kurora hari building kana construction maundu maria mangi mugikwa mukiofa apart from bao ici, you know, the raw product bao niki kigita my wood mukoragwo mukinena kuri muigo ama any other services kana products iria mwina cio apart from bao ici turona? Riu maudi ni ukaini muno na bao one na ti bao tu ni bao na products cia bao indo ta TNG, indo ta cornice, mirago, door frames, indo icio ciothe ni ukuona haha. Na makiria moguo ni tukoragwo na ikenge cia fence tucitaga fencing post ni tuhotaga go treat ikenge icio whether sie treated whether still treated icio ciothe twinacio. Na treatment yetu ni tumetaga pressure treatment. Kiu gikenge kina warrant of up to 15 years. Riu whether treated post ni kuona na thogora mwega. Riu wiki ino ni turapush Black Friday turaneana na just 350 shillings. Riu whether ikenge cia whichever amount whether diameter whether uraiu whichever amount ni kuona na cikoragwo ciiridi. Hari biacara ya bao andu makoragwo makiona the end product bao iyo uguo ihana irugamite. Hihi no ngenda gutwerethera process yo, you know, from where you source todo bao ni muti kuria murutaga miti yanyu mugathondeka bao to how you deliver ona ni gukore treatment ya bao todo bao ni korona challenge ya midwa how you treat them na korwo treatment yao ni digani todo miti ni tofauti atira hena mahagoni hena ke ko treatment yake probably ni eno tiganu. Hihi no tutwarithie process kau from how you source till the end product? Oguo cikoragwo ci different ona kuoneka kwao gukoragwo kwi different. Okay. Riu ta kaigita pine iyo pine ndirarehe kuma Tanzania. Okay. Riu tha ici ndirarehe pine kuma Tanzania, turarehe kuma Malawi, ni turarehe kuma Zambia. Niki pine ndere Kenya ama na ona Uganda as well. Todo metitu ni ari mihinge. Riu andu matiotete kira metitu wega. Riu meanwhile ni koretwo ngireaga kuma na nja. The same case na Cyprus. No Cyprus tutiagaga migunda-ini ya andu. Farmers aya twitaga farmers. Andu ni makoragwo na metitu ya Cyprus. Riu akorwo tiraruta na kuu nja ni tura source locally from the farmers.
Kĩndũ ta mũkĩma ĩyo ĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ ĩyo ndĩonekaga mĩtitũ-inĩ. Blue gum ũndũ ũmwe. Rĩu ciumaga different areas na kaingĩ mũno niĩ njĩkaga imports. Haya rĩu no arehe woka ĩta mĩtĩ. So how do mũmĩthondekaga ĩgatuĩka mbao? Ciokaga ciĩ mbao. So you treat them kana? Rĩu treatment yũkaga na preference ya client. Akorwo nĩ arenda kuoya ciĩ raw o ũguo cihana kana arenda tũmũtreat-rĩ. Na nĩ tũkoragwo na types cia treatment. Twĩna type igĩrĩ. Twĩna type ya pressure treat. Ingĩ icio ĩtagwo pressure impregnating machine. Ĩyo wĩikagia ĩgacamũkua na ndawa. You know, it is more advisable tondũ nĩ long lasting more than any other. Rĩu nĩ tũkoragwo na plant ya gũtreat. Akorwo mũndũ arenda gũtreatĩrwo, ũkanjĩra ũrenda treatment ĩhana atĩa, tũgagũtreatĩra ingĩ cigoka ciĩ tayari. Ciokaga ciĩ mbao. Mwagĩte kũgĩa na rĩciria ya gwĩkũrĩria mĩtĩ mũtinie mbao? It's a coming idea, it's a good idea. Kana arĩmi aya a mĩtĩ, is it biashara yao ĩhana atĩa? Rĩu ta ithuĩ right now twĩna plan ya support wakulima muno na tura support wakulima by one, we are planning on how tukamane seedlings. We come into contract na wakulima makahanda mĩtĩ ithuĩ rĩu tukathi harvest after ciakinya maturity. Na meona mĩtĩ nĩ kinyagia maturity na yahĩtũka maturity nĩguo ũkoraga rĩu nĩ ĩrabutha. Nĩũrona rĩu yendaga o mũtĩ nĩ ũkoragwo na maturity time yake. Rĩu twĩna mũbango ũcio ũrĩa tũkũhanda at the same time tũgĩthiĩ na initiative ya 15 billion trees. We are really pushing it. Rĩu tũrenda kũingĩra all the counties tũkĩneanaga seedlings andũ makahanda, they take care of the trees once ciakinya maturity tukaharvest ingĩ tukahanda ingĩ. So that way nĩ tũkũhota gũsupport mkulima nĩ akuona value ya mĩtĩ ĩyo for livelihood na support na maũndũ mau mothe. Rĩu that is our biggest initiative ĩrĩa tũrekaga ici. Ningĩ ona farmers nĩ marenda kuona fruits. Ningĩ na andũ maikarĩte mĩgũnda ĩhana ũguo ndĩramane kĩndũ. Rĩu that is one of the biggest projects that we are planning to start. Yes. Okay, mũndũ angĩona mbao no arigwo mbao tiga kũgita nĩkĩ kĩngĩ ĩkoragwo ĩgĩka. So harĩ agũri arĩa mũkĩrelate nao, mbao ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka harĩ project ihana atĩa, na maybe you as my wood nĩ project ĩrĩkũ mũregunĩra ĩrĩa mũngiuga nĩ mwekire na njĩra nene? Project nĩ nyingĩ ndingĩgweta. No nyũmba cia mbao nĩ ciathirire, so mbao. Let me tell you, rĩu andũ nĩ maracokeire mbao because mbao nĩ koragwo ina calastic. Andũ nĩ makoragwo mena taste tofauti. Ena mũndũ ũrenda mbao floor-inĩ, rĩu hau tũmaneaga mbao ici citawa wood blocks kana and the name is gone. Whether floor ya ituĩke ya mbao, we have them. Nĩ tũgũkwenderia. Kwĩna andũ marenda kaingĩ ũkoraga mĩciĩ mĩingĩ andũ arĩa moĩ the taste kana arĩa moĩ the value of timber ũkoraga mekĩrĩte TNG nyũmba ĩthaka, you know, it's very beautiful. Bao it brings a certain beauty. Yes. Harĩa tũrĩ thaici bũrũri-inĩ wa Kenya, ũngĩga biashara ya mbao is it something that is promising? No mĩahe biashara ũroraga ũkauga in the next 50 years ndĩgũkorwo kana is there progress kuma rĩrĩa biashara ĩno ya mbao yambĩrĩire? How is biashara ya mbao thaici gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya? Biashara ya mbao ti njũru. No, challenges ciũkaga when like right now kwĩna mbura, andũ nĩ mararemwo kũingĩra mĩtitũ kana mĩgũnda-inĩ, rĩu ũgakorwo kwĩna scarcity. Ĩyo nĩyo ĩtuĩkaga major kana rĩrĩa kwĩna ban. Au nĩyo rĩu gũkoragwo kwĩna challenge ya mbao tondũ te andũ aingĩ makahota gũthiĩ ta niĩ mathiĩ marehe mbao
kumana kuja technology nä irathä ä gä kå raga na njä ra nene inyuä ta my wood harä biacara ä no ya mbao nä technology ä rä kå må hä mbä irie må koretwo må kä ruta wä ra nayo ira må hå thä ria the way you do things maybe in terms of communication in terms of sourcing ona nginya kå heana mbao cianyu nä technology ä rä kå hä å kä te kå må hå thä ria biacara ä no ya mbao I think technology mwena-inĩ wa awareness especially twina platforms right now, twina Facebook, twina Instagram, twina TikTok, maundu mau mothe thaa ici mekuo riu andu it's very easy no search endia mbao no communicate na mundu eja in the country or outside the country, you are able to communicate. Riu technology ni cenjetie muno na ithwe ona ni twendagia muno online tondu tukoragwo na ni twetikirite service ya pay after delivery, you know, kajitia we kuria we na whichever part of this country. Oh, you deliver outside the country? Yes. Ukahura thimu uga place order yaku tugatayarisha tugakurehera wona indo nicio icio without no deposit no nothing. Riu twarehe indo riu niguo riu ukuriha wa confirm nicio icio gutitie. That is one of the things that really pushes us a lot. O biacara nä kä rä na moritå mayo marä a magä koragwo gå kå harä biacara ya mbao. What are those unique challenges iria biacara iria ingä itarä gå kå bå rå ri-inä? Challenges iria nyingä, as I said, major one ta mbura tumaga riu maundu makaritwa tondu ngari citingihota sometimes delivery cigatuika cigatuika yani inakuwa ngumu kidogo, tugakorwo kwina interiors na kuu thini ngari ndirahota kuingira kwina mbura, you know, maybe poor roads kana kuruta indo mutito uguo riu those are kind of challenges. Kana ugakora riu mundu ena irio mugunda-ini ndungiingira gutinia miti na kwina irio, you know, and then indo ta riu ta kwina ban ya gutinia miti. Those are things that challenge us hapa kuna. So at the moment mitito-ini ya Kenya gutire mitito, hakuna miti zinakatwa at the moment, no, unless we import them kana ugurire arimi aria mena miti iyo. Riu thaa ici thirikari nä rekire wega ikihingura, but ithuĩ tutianjĩtie kurehe mbao kuma mĩtitũ. Mbao iria ndetitie kuma na kũrĩa nocio tũrendia nginya. Okay. Haya, na rĩu ngwendaga tũingĩre harĩ biacara we ta mutumia tondu biacara ni nyingi no we ugicagura ino ya mbao. Andu marakirigwo why did you choose na we ta mutumia wahotire atia gukorwo uingirite biacara ino ya mbao? No ngurikana ati ntugucokereria aria tugukuingira ndereti-ini ino ya umuthi tugacenjia mitambo. Right. Asante sana maridadi. Swali. Dono dande ka zote ka. Ala, na this time rounda mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthegi TV. Mwanzo this time rounda. Action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live in director ndani mwa Muthegi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live in director nikikuletea zile movie brand new na ambazo dugu brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Mekadeta keep the timer ni kila siku mwendo wa sana nyakati za usiku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Muthegi TV, na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu.
nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira njaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kino wira wa diraga na goko ni nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni goko kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi. Ngatho cia mwanya muno tabarira tiengi ino ni ya WAKI na UGEMU na riu ni twagicokereria twi mwena wa Rwaka kambuni nene ya MyWood na twina CEO wao uria turagithii na mbere kwaraniria nake itinini rito ria keri ndiramuria eta mutumia ahotire ta gucagura biacara ino ya mbao na riu niki giu gitumite outstand akorwo agicindana arume aingi aria maragika biacara ino ya mbao. Karibu sana. Weshiria ata weta mutumia gukorwo kiambia biacara ino ya mbao and what makes you compete with other men aria mareka the same business? Undu wagirire kumenya maigaga what a man can do and one can do it. I think that one may apply to and one thing atire kindu kinene undu mutumia ndage mutumia arakoragwo na hinya ya mwanya muno and mamitaga powerful woman riu atire kindu mutumia ndagika. As a CEO of this company, ne responsibilities ireko ogiwa nisho we ukoragwo wihokeirwo hari company ya MyWood? Any CEO kana any director wa kampuni yoyote ile I think the major task ni kumenya ora indo icio makwete. Riu tani I really focus on selling more than anything else. Riu niramenya mungihota kwendia ora kubataire niki maundu mau mangi ni makuhotekana and then nikoragwo na team yakwa ira ndeithagia ndina team of professionals akorwo ni sales ndina doa sales akorwo ni adoa guoko ndina adoa guoko like the whole system is aligned. You can make sure you have a correct system when adoa mafataire how have professionals ne ukorato ukiandika andu gukore murarutithania na wira hihi tongo he mundu we how ungenda ku join MyWood ukoragwo ukirora skills kana githomo kiao kana is it the hard work niki ukoragwo ukirora niguo murutithanie wira nao na weta mutumia ni ukoragwo ehete space atumia muno mukirutithania na wira na hii nuonete ta atumia marahimbiria wira uyu wa mbao? Riu ta fisi ni wagiriro korwo na andu maramenyora mareka either ukama train ukamonereria uria urenda wira as much as mundu ni muthomu na ni ararehe knowledge ira ena part ya skills riu uka make sure wina mundu uramenya wira wake uria ekite gwika others ena o tu trainaga uga train mundu ukamuonereria no akorwo ndari na mathomo ma that particular docket no ugakora ni mara overperform. Ndirona riu oro wa taguko thi ni andu mena discipline riu once you get the correct people as I said more them matwekaga easy for you to run. As a woman na as an entrepreneur have values iria ikrago winacio ni gwika kuhotithia o compete na the male in the same industry niki we ukoragwo winyitirire makire iria gikuhotithagia go push ta CEO wa MyWood hari biashara ino ya mbao? Ni nyendete kurora haria ena tumeanya aria maundu maria andu matirahota not only
men but my competitors ukarora ni maundu mariko kana ni just as I told you if you turoraga to solve the problem more than idea uranyita ukona andu aigika ABCD no guke wega makiria riu ni nyendaga kurora andu hena mwanya just as I told you andu dai cinema matiokaga muno online uranyita no riu ugakora ni turaka mna solution riu we tondu nduretikia ena kindu ta my wood na ni ndiramenya ka ena client wa ukweli the other side of the road what do you do we to come up with a plan on how we will be able to go satisfy modo tumutware the right things turamutware ginya how adora matira utagukinya ginya guku makakinyiro ni indo cia okuria mari and then modo ona indo cia makata makariha those are maudu to gap to the ororaga in the market ukona ena gaps na ti only delivering ena maudu maigi you wahota go solve that problem it becomes easier audition no with the ere modogi kwina ando joy mendagia baona magokurera ginya how mago treat na maudu tamau I think nikorora ena thina you come up with a solution ya kindu kiu biashara ino yanyu kana my wood nimugukarato muke attract aria maraigithia nanyu kana aria maramugurira na njira nene so how are you able to balance kuma taru watira ni gukoretwo na thina tondu ni kuraura ke importation na uguo ni kuga ona kwina thina ucio guku gutifati gukorwo gukiaga bao tondu andu ni makimwihokete na ningine tuona ni murathondeka mirango so how do you balance uka make sure ati ona kwaruga mahe handu no nginya kurekorwo na bao na bado hena business tunayo ya guthondeka mirango those products how do you balance Nura tuweka tutagido kwa wingi sana tugetido nyingi fio tutietagirira nyingi tunine nigo ture mirigo ege tumekaga sure ena mirigo eroka back to back ketha gutigoke ena hedi ena gap kana ena hedi tutire na mirigo ya kwenderia clients that is one of that is one of our strength nogioka wagikira urenda awoka anytime either shifara kana ne ginyu riu nogioka ukore atire na ba riu tukoraga sure with aligned owners to hare modo uraka kana hare modo enda kuhuthira products ya bao most probably idoria irahuthika muno there is the real thing and the fake thing hihi modo uraka no ahokoro akimenya utiganu wa hena bao fake na hena bao real na either quality ya bao uria modo agikorwo akiwe quality ya bao one thing gutikoragwo na fake bao ni quality cidifaga nora gwirire hau mbere gwirire igwe ni tukuhota gukuguide in case todo ena andu mokaga matioi anything to do with him no is to come take through step by step tukimonagia tukimeraga ena andu age mathiaga magoka makajira ndrenda bao cia roofing no ndrenda mukima cumwiraga ni ndingi kwenderia tondu nyombeo ndona ndingikara because of the quality we ena bao iria to we kuna bao iria tukikwira these are the best quality for ABCD na as I told you ne kukoragwa na the higher quality and these other quality the second to mataga grade B we riu no kumenya urenda kana muko kurakinya no stikoragwa no tiganu munene ukoraga it's just a difference of few points okay ro tukingire tucoke harehe government ne rakirugamite horo wa logging kina ke nenyu hari bao ne kumanisha no ginya muko mukigwithania na ruhonge rwa rura mataga metito guko furuini how do you relate with Kenya Forest Service nyota my wood my wood tutikora to so millers idwe leo ushoni mwana wa so millers ni kugura kuma so millers leo kedia leo how
au ni mwena ucio wa Sumilas. But nĩ tũkoretwo na interaction na KFS tondũ wa kũhanda mĩtĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩhanda mĩtĩ mũno nĩ matũteithagĩrĩria gũtwĩra nĩ kũ tũngĩthiĩ kana twathiĩ handũ nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ the species irĩkũ twagĩrĩire kũhanda na kũu. Rĩu ũgakora majority of times nĩ tũra work now. Nĩ kũrarĩ na mũthenya ũrĩa ũrakĩũkire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya Tree National Day. Nĩ inyuĩ mũno marakĩona mbaũ ĩrauma mĩtĩ-inĩ. So my wood mwekire atĩa mũthenya ũcio? Mũthenya ũcio twarĩ nĩ twarĩ Nairobi National Park kũu nĩkuo twarĩ na timu yakwa yothe. But ti day or two. Every month nĩ koragwo na mũthenya wa kũhanda mĩtĩ. Every month. Tuthiaga na timu yakwa yothe. Nĩ tũhandĩte mĩtĩ kũndũ kũingĩ mũno. Tondũ number one nĩ ũramenya na initiative no ti ũhoro wa initiative. Nĩ ngoretwo ngĩhanda mĩtĩ for very long time. Tondũ ndĩramenya it is my responsibility. Na maybe kumention tondũ andũ meciragia no mũndũ athiaga tu no gũtinia. Nĩ mabataire kũmenya mĩtĩ government ĩneanaga mĩtĩ ĩrĩa mature enough to be harvested. Tondũ ĩkara makĩria mogu nĩ kuora yoraga. Ikioza that is done deal. Ndũngĩtuĩka kĩndũ. No ũtuĩkire ngũ. No nĩ ũrona rĩu nĩ mwate value ya mũtĩ ũyũ ũgĩteithĩrĩria ABCD. Rĩu gũtinia mĩtĩ ti gũtinia tu tũtinagia mĩtĩ ĩrĩa Mekinyanĩru na age. Tondũ eventually yarega gũkũ, it also brings revenue to the government. That is one thing people should know. Onakorwo mũtirĩ directly na gũgĩtinia mĩtĩ inyuĩ mũgĩthiaga mũkamĩtinia. As my wood mũtigagĩrĩra atĩ hena responsible cutting of mĩtĩ ĩno ĩrakorwo ĩkĩhũthĩka. Hihi na rĩrĩ mwambirie biacara ĩno kana nĩ license mwaheirwo mũkĩrora mũkĩona aya nĩ akinyĩrĩru rĩu mambie biacara yao no matwarithie biacara yao ya mbaũ? One, gwĩrire mbaũ cikoragwo na grading. Mĩtĩ ĩrĩa ĩkũrĩte ĩgakinyanĩra nĩyo ĩtagwo grade 1. Kũmaanisha mũtĩ ũcio nĩ ũkinyĩtie age ya kũ-harvest. Ndĩranyita nĩ ũkinyĩtie age ya kũ-harvest. Ĩyo nĩyo grade 1 and that is what we deal with mostly. Tondũ andũ aingĩ ona wathiĩ watinia tũmĩtĩ tũtũ tũtirĩ twakũra kana they don't really come out nicely. Ona ti recommendable ya gwĩka roofing kana maũndũ ta mau. Rĩu the fact that tũroya mĩtĩ mĩkinyanĩru grade 1 andũ they give way ĩno ĩngĩ nginya ĩkinyanĩru nginya harvest. Okay. Yes. Na rĩu nĩ gũkoretwo o sector nĩ tuonete marĩhi kana tax ũrĩa ĩrakoragwo inaongezeka, like things are really going high. Harĩ biacara ĩno ya mbaũ hihi mwena wa importation nĩ hakoretwo kuna kitu imewaguza in terms of tax ama anything? I think mũndũ wothe nĩ ahutĩtio, but government itũ nĩ twĩte very good working condition tondũ tũtikoragwo na thĩna mũno kũrehe indo. Wathiĩ harĩa mũhaka-inĩ ũgathiĩ, you get your clearance, you pay what you are needed to pay. It's just as simple as that. Okorwo nĩ permit wĩnacio, okorwo yani ũgeka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Okorwo nĩ permit wĩnacio, okorwo nĩ mũndũ akũrehera indo ka make sure ciĩna permit, ciĩna indo ciothe, maũndũ mau mothe. Rĩu mũndũ aregister na permit ũkarega tondũ rĩu government nĩ tũhete very good working condition. Tũtingĩiga nĩ kwĩna challenge nyingĩ. Ona akorwo ena just a hike ciringi ya Kenya ĩrĩa anini, ũgakora indo iria mũndũ ararutaga mwena ũrĩa na bei favorable ciroka gũkũ rĩu ciĩ anini. But we are working on our economy. We are the people to change our own economy. Yes. He mũndũ wa kwĩrorera nerirĩria mũno gũkorwo akĩambia tuge biacara ya kwendia mbaũ onakorwo to exactly ũrĩa ũrakĩmĩka. As an entrepreneur, nĩguo wambie biacara ya mbaũ ũngĩmũ advice atĩ nĩkĩ abatiĩ gũkorwo akĩrora nĩguo ndagakĩambie biacara ya mbaũ ahinge na thikũ igĩrĩ? What are the key things iria warorire ũtanambia biacara ya kwendia mbaũ?
Number one, I think kidokira agerire goka ni kwanzi. So until now you jump in dokimenya what you are about to do. Na biashara not only for timber. Biashara shole no ginya ukoro wiki kenda uwate kumenya challenges na maundu mara wagerire goka as an entrepreneur. No do igera aroreri atire biashara ikoragwo even sourcing bawishi, it is a task. It is a very difficult task by itself. Modo biashara ile onatia about no ginya werutire we mwene. Take very aggressive utawiroyo. That only about tondu ni ndaje kwa bao online ndo mali gaga no tumia already about online tondu we akaine we wagi kona maundu tamau but now oro play card share the way you want to outstand in the industry ugo nego ugoika they will be to about everywhere to everyone. As my wood kuna any future upcoming projects iria mwena shoto do biashara iranaga ni project iria iroka hau gafere, any upcoming projects iria mwena sho? Currently I think the major project here tunayo ni the upcoming branch along Kiambu Road. Adwake abu ni toroka they are coming close to it. Yeah, tuna branch tunaikura along Kiambu Road. Ila tuko takusava adwake abu. And not only that, not only Kiambu people, we serve people countrywide. As long as you are inside that car ita the map ya Kenya niko Kenya. No koro kigweta challenges cia iria mo face hari biashara cia bao na muhoteta ta ko navigate niguo mutigako mukihinga wira wa kwendia bao. As I said, challenges na mama azo zinakuja ora na shora iroka as long as me personally I thrive a lot on these challenges. The challenges. So the challenges need to when there are no challenges, just be comfortable. Do value what you are doing. That's the challenges. That is now when you are able to see your strength. Ahare miaka yukite urona biashara ya bao froni wa Kenya igakoro ikinyete haiza hope hare biashara ya bao. Are there any future trends iria igakoro igifatara innovations ya bao makiria kuria ukira uria kuri muthenya wa riu? I think one thing I should encourage the mademiti na nide modo wako hadithia kana wako hadamiti. Just as I told you, project here yako hadamiti nitoroka muno nitorenda kwa hadamiti make. I think we'll be the first people to push the 15 billion trees. Torenda kwa all the counties na nimeke muno torenda kwa wadaine wa miti au ne turenda muno kenda to ginya mundu aigire mutitu you can harvest from the farmers. That is our target right now. Okay. Hare biashara ni gukoragwo na raw materials taru isi sodas ni after guthondekwo kwi bao ici hihi ni mukoragwo mugitwara ko iria ru mutarakihudira hare biashara ici cia bao? Leo tatu pieces tutu ni off cuts off cuts. Now those ones are the ones tuthondekaga na shumirago. Ni tuthondekaga on a block boards. More than tuthondekaga ni tugathondeka I mean atire kendo turate tudo tuothe ni turathondeka tuindo. Rĩu ngwenda turekererie na rĩu ngwenda uhe kiugo kia mwisho hari mwiroreri witũ na kuria angigukora he mundu weririria bao ciaku mundu ngenda gukuhurira thimu kuria tungigukora mwendagiria ku niguo tuthie guturekereirie. Itu tukoragwo Rwaka na Rwaka along the bypass. Woka ni ugukora gifao kiandikitwo my wood na wakora ndungihota gukinya haha hura thimu ya 0726 803 448
utuhurire twire niki urenda and then our team ni guguteithiririe kire urenda na urenda tugwikire you akoro urenda tukorere indo all the way from where you are, from the comfort of your seat wikarite yani turakorera kinya mwari doorstep we deliver we don't ask for any deposit utoyaga list ya indo tunatu urenda tugawikira quotation once you approve tukaigerera murigo tugakorera ginya na kure uri and once you receive your product nigioka ukariha kiugo kia mushoro tigana wendia wa baure as an entrepreneur as a woman kiugo kia musho na niki ado mafati ko embrace bao hari waki niki tukirekereria kiugo kia mushoro igenda kwira aroreri ara marenda kwanjiriria wira wa bao or any other entrepreneur if you want to do any business ajiriria start from where you are na atire modo onaga kindu kire arenda you don't get what you deserve you get what you work for yes what you push yourself to that is what you get so don't give up start something small that's just the same way I started and you'll be somewhere, you'll be the next my wood. Thank you. Yes. Ha, kiugo kia musho yake ni start reciria riu wenario hari either ni waki kana kugemia muterere waku kana unduria urabatari gwika no kwambiriria ni undu wa kahinda tabarira ito ya umuthi igukorwo igikinya hau umuthi tugucirete mwena wa Rwaka tuma na CEO wa My Wood ni gukinya hau geto Wairimu wa Kimani. Bye bye. Mutorera-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe anini akuru akeni na amwe maihoretwo ni ihoru no haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno kieha kana matina mundu anake